Thikũ ici crusade cia rĩu ticio cia tene. Aca. Rĩu tene tũrabanga ya diocese ĩno itũ ya Mũrang'a South rĩ kwa Bishop Karanũri. It's an ultra modern crusade. Yes. Ona crusade nĩ ciacenjirie rĩu ti ta tene. Yes. Tene rĩ crusade one ciarĩ very wowing. Nĩ gwĩ kĩhinda mwena ũyũ witũ wa kĩrĩma warĩ thutha mũno. No he kahinda tũrarĩ nduma-inĩ. The day we were in darkness. Mĩaka ĩrĩa tũtararĩ kwanja na thitima icagi nĩtwaikaire ũru. Kwĩ hĩndĩ itũra rĩagegagio nĩ ngari ĩmwe tu. Nginya ngari kũnungia maguta ma regiura. Ũndũ ũcio nĩ watũgegagia mũno. Nĩtwagegio nĩ maũndũ very basic. Nginya to cia mahiga mana. Nĩ gũikara nduma-inĩ. Nĩ gũikara nduma-inĩ tahana. Mũndũ oka na kaũndũ very basic like a walkman. Tũkona like it's a Greek goddess from Mount Olympus. No, hey, the enlightenment na exposure itũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ ĩrarĩ thĩ mũno. And actually there's a time very few people would even imagine how Nairobi looks like. Ingĩ mũno ndikwĩra tũpurima nĩ tũrio mũndũ anathiĩ Nairobi arũgame. Yes. Kĩrathi kĩa andũ 60. Yes. Warũgamire less than 10 people. Absolutely. Kwĩ andũ marereirwo rũgongo magĩthomera rũgongo makĩhika rũgongo kana makĩhikanio rũgongo na makĩrora ciana nĩ ciracokire gũka Nairobi na ti kwenda mendaga nĩ kũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo tũtabaragwo. Nĩ circumstances. Maũndũ nĩ macenjetie. Crusade nĩ kĩndũ kĩagegagia andũ mũno tene. You see, we were very much in the dark. Rĩu kũngĩokire crusade nĩ yagegagia andũ. Crusade, you see, for one. Yes. Nĩ waigua rwĩmbo. Yes. Na machine ira amplify sound kĩũndũ ũtaiguĩte. Kwanja crusade ĩna keca ya ũtukũ. You see, one mwamba mũkagegio nĩ some very basic things ta mũraramo wa generator. No, exposure level are very low. What a mukarigwo rĩu thitima ĩno rĩ yumaga kũ iraruta thitima atĩa mukarigwo mũthee aremagwo kũgũra kanyamũ ta gaka no mĩtong'i gũkũ na kũina mbũri ajere crusade ona nĩ warora nginya andũ mũtambũrĩte mũno agima ũkona onao nĩ amaku o tawe Buroti yanyu yũkĩte crusade kwanja ĩna aini gũtuke gwakio thitima kwanja ngirobi ya watigana na nĩkĩo twahonokaga circumstantially we nĩ kũhobanĩrio wao ũgatuĩka wow na crusade nĩyo nĩ wathiaga ũguo especially okoti ya kanitha yanyu rĩ ndwĩ kũinũka na nduma hĩndĩ ĩyo kwarĩ kanyaga. Aciari no hĩndĩ ĩyo rĩ. Yes. They would not entertain you coming home after darkness. No nĩ waikaraga hau. Crusade ĩya gũcika hĩndĩ ĩyo ĩna rũnyatha wohete rũrigi rwa ikongo kana mũgoto. Yes. Na hĩndĩ ĩyo mwĩna mbogi mũikarĩte mũrerorera ũguo mũkona harĩa njukua kwanja nĩ ta igũrũ rĩerũ tondũ rĩu harĩa njukua-inĩ hena matawa na mũhũri wa keyboard. Actually some of us those were the first experiences cia kuona mũndũrũme wĩna a full suit na tai no kona rĩu ici nĩ itonga iria rĩu ciĩragwo rĩu nĩo makinyire kwanja rĩu ũrĩa ũrahunjia na gĩthũngũ agataũrĩrwo ũna ona mũndũ wa keyboard harĩa nginya mũhunjia nĩ rathiĩ ũguo aroria nake mũndũ wa keyboard kaigua iyego for Jesus ũgetĩkia nĩ maĩ Jesu egũkũ nĩ agĩkoragwo kuo no rĩu rĩ imagination levels itũ nacio nĩ ciarĩ very low tondũ nĩ watahagwo ũgathitũkĩra nĩ thaa thita cia ũtukũ nĩ indo irohwo kwanja rĩu wathiaga kuga rĩu nĩ ngũinũka kaigua rĩu ũikarĩte rĩu ũkaigua nĩ gwetwo mũthĩni wa Ngai ũgacoka ũgũkĩrĩte ũinũke mũthĩni angĩĩtia akorwo aigĩtia wale rĩu nĩ nyĩmbo icio nacio nĩ ciatwaragĩria mũno tondũ ndarĩ mbia ndarĩ mũteteri wakiri wa mũthĩni o Ngai
Kwanja mundu akibuna geta. Kwanja riu ucoke wone nginya andu marakunya ngita live. Yes. Koro mutwe wakwa othi waiura mai na mamaitha. Aloka rutuire tutuiho titu aku turaroria ntwikirite njuire pam hesta indo yetagwo pam na kari kit ngoke kainigiti ni sayuni kwa baba ni sayuni. Gia uwe moja wakodo. Kuna mwenyetu tine na ginya ira pamu cia rendi. Yes. Ande ahota kuruga nacio. Yes. Mukirwo ruka. Ndio kuguru nyama. Sanuri. Kindu kiria gikugagia muno kwanyu ni tumacini twa veterinary agikira ng'ombe yanyu muvira. Akura mwagega mukage guka ikatho kiwa ndirenda ihinda riri my sister Elizabeth Nyambere yokiatuinire ndungeinuka ndungeinuka utige kwanja rwimbo utige Nyambere riu twamarire mwathani abo kwanja ri waora ri ukarora around ukanotice mucie wanyu ri gutire mundu wikuo tondu uria ni thoguo uri nyukwa yesi anyu tu twanyu mugegete inyuothe thoguo akaruta mukana ndauga ndaika ino Kamau Kungu na Wanjiru mwiruke mucie narua mucie kariru wa mwehereria mwagoti gukua kigoce goi urenda ukaga muo we wiki Zo keibete nginya ni kuraino nginya nyimbo cia githweri wage gokari kana nginya ni ugutu umo kagira iria uria mwandikite we morio ni mwe Mary Johnson ni mamui urairo ya okakwa nilikuwa kipofu moyoni sasa naweza kuona bali kwa Roho Mtakatifu. Amni hondo keyboard na gita cia kunyago natha igua heci mo kiuga te kinanda kiarira natha kwenda taru rwimbo rwa sasa naweza he hondo rwa kunyago tena weza kuona ukona torona chui we biri sana weza kuona bali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Wega wacio aiko kwanja kanitha yanyu ni organizete na ndio kinyitaga itemi kanitha-ini ri nona akigwatio gia gucererwo kuinuka. Yes. Irakwira kwanja gwekirwo altar call mwathia hau inyuothe ugie na chance ti onoke chance ya ukureria ki njukua tondu kwirago muapishe tafadhali uma thutha rwethoguo ndagikugirio kahono nona moments at the platform thoguo ni amenya hii ni video ni drama ni amenya no kuhagira Buda alikuwa anajua ni kipindi ya ono kiocio ndwithi haraihu hii ndio muhuri uginya rwimbo kumuthuzira muke ha mbere mwitikire watheru maisha katika Yesu Msamaria aliyoja akapata kutambua vile maisha yalivyo kuana. Aya ukirudia baada yangu na rocio ungiathuri muono renda hoyo na video thoguo ona ciana cianyu ciothe mwathi na raini mukahono akamenya atiri agendi these are actors these are acrobats
mwenda guthi haria mbere mugeithie Mary Johnson na pasta kutoka Kariobangi. Tuko na pasta wetu anatokea maeneo ya Wanyerud. Tuko na mwingine kutoka Thiong'o Kangemi. Ningependa na awasalimie Mukagega. Tuko pia na mwingine huduma yake ni kule fuata nyayo. Ningeomba na pia na awasalimie na mkae hivyo manake pia tuko na muibaji atawapa nyimbo nzuri sana. Mwanzo kamukahutirio riu ni uria wina kinanda rumwe rwa munisi ndege kuria usiku Raikũmire mwe na 47. Andũ acio nĩ mabataraga gũcoka kũu mone nĩ andũ aigana manyitĩtie kĩondo.